Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi na mũrunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula hamwe na ateti kĩhĩri kuma rũgũrũ rwa bũrũri magomanĩte kaunti-inĩ ya Vihiga igongona-inĩ rĩa mathiko ma Maclean Sloya ũrĩa ũrarĩ mũteithia wa minista John Munyes. Igongona-inĩ rĩrĩ ũteti wa gĩthurano twerekeire kĩa mwaka wa 2022 ũgĩceca kũrĩa atongoria aya maugĩte mũrurumo-inĩ ũyũ nĩ matuĩte kũgĩa na ũrũmwe na kwaria na mũgambo ũmwe. Sisi tumeungana, so there is no point to preach to us again ati unganeni. When you see us together, we are not together by way of accident, we are together by political purpose, with a proper finding that we know where we have come from, we know where we are, we know where we are going, and we know what we are looking for. Ona thengia wa gũkorwo Wetangula na Mudavadi nĩ matumĩte ndũgũ njerũ kĩũteti na ciama cia Wiper na KANU ya One Kenya Alliance, ateti arĩa mamanyitaga mbaru maugĩte no nginya Mudavadi agakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũpresident, ũndũ ũrĩa we mwene ekĩrĩte hinya. Sisi kama amri jeshi yako tumeamua kwamba hakuna mtu yoyote atafanya usiwe kwa debe in 2022. You are our soldier and we are fronting you. But this boy of ours, our son, he was in government for many years. He never stole a penny. We are selling to Kenyans a good product, a clean product. Mimi nataka niwahakikishie, tukishikana na Weta na ndugu zetu hapa, kiti cha urais hakiwezi kutushinda. Tunaelewa? We shall work together, we shall move and we shall win. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ nakĩo gĩkundi kĩngĩ kĩa ateti kuma mwena wa Ikamba-inĩ onao mehandĩte na kuga nĩ maranyita mbaru Kalonzo Musyoka gũgetha ũtongoria wa bũrũri ũyũ gĩthurano-inĩ twerekeire. Shikana, tukuwe na umoja na waambia mahali tunaenda ni mbali, lakini tukigawanyika na waambia tutapotea. Kwa hivyo nawasihi tusimame na Stephen Kalonzo Musyoka. President Uhuru Muigai Kenyatta, you have a man who can succeed you. He succeeded, he protected, he supported the former president of this country, Mwai Kibaki. Akafanya development vizuri. Why are we beating about the bush? Yule kiongozi anaweza kutuunganisha, yule kiongozi ni mcha Mungu, yule kiongozi ambaye ana wizi. Juzi amekuwa clear na DCI ni mmoja tu, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Kũngĩ nakuo mũteti Jimmy Wanjigi ũrĩa waneneire mĩto ya kũhũranĩra ũpresident na kĩama kĩa ODM nĩ ahinyĩrĩirie atĩ no nginya ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ gĩkĩ igakinyanĩrio na waragania. Do not recycle leadership. The time for change is now. Stand up. And I'm asking my ODM members and flock, especially delegates, that this is the time to also change the party, to show the world, and especially Kenyans, that this is a democratic party. Arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa ACK St Peters Cathedral mwena wa Chicago kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa aigĩrĩire ihiga rĩa waki wa nyũmba cia atumia diocese-inĩ ya Mbeere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.